Nĩ kĩriga kĩyumĩrĩtie mĩaka makĩria ma ikũmi mĩhĩtũku kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũyũ wakirwo, kũrĩa mĩtĩ ĩrĩ ya mĩgumo ĩkũrĩte mabati igũrũ hakuhĩ na mũtharaba wa kanitha ũyũ wa AIPCK Gĩtuamba Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ, mũgũnda ũyũ wa kanitha waheanirwo nĩ mũthuri ũmwe mũkũrũ thutha wa kuona ũrĩa we na andũ angĩ akũrũ magiĩkaga gũthiĩ kanitha kũraya. Mũthuri agĩtũhe agĩtũruta Kamahĩndu agĩtũrehe haha agĩtũra haha nĩ ũndũ wa athuri arĩa akũrũ na atumia akũrũ nĩ tũkũheo kĩara gĩkĩ nĩguo twaheirwo tũgĩgĩaka haha. Maugĩte thutha wa mĩgumo ĩno kũmera nĩ mahoire kĩrĩra kũrĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ na arĩa makindĩrire nĩma ĩno nĩ mĩtĩ ya mĩgumo. Tũtirĩ tũragĩa na njĩra wega biũ ya kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai, Ngai wa muoyo atuĩke wa kũrehe mũtĩ wa kĩndũire kana mũtĩ ũrĩa warutagĩrwo magongona nĩ andũ a tene ũgoka kĩgongona-inĩ gĩake gĩkĩ gĩ kanitha-inĩ ũyũ. Kwa mũtĩ wa mũgumo ũthiaga o ta ũguo waiga ũkĩrĩaga ũkĩrĩa ũkĩrĩa ũkĩrĩaga nĩ tũramenya thutha wa gũtuĩria kĩrĩra kĩa kĩa mũtĩ ũyũ wa mũgumo nĩ tũramenya no tũkuona anja onokorwo ndagĩka ĩno tũtionete anja nĩ tũramenya tũkuona anja. Amwe a arũmĩrĩri aya arĩa marĩ na kĩrĩra kĩa ũndũire makiuga kũringana na ũndũire mũtĩ wa mũgumo nĩ kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ na magongona merĩ maticiragĩrwo. Mekwenda andũ arĩa ogĩ mekũmenya atĩrĩrĩ, mũgumo ta ũyũ ũmerete haha rĩ, nĩ kũmunywo ũngĩmunywo ĩ, kana nĩ kanitha hau ũrĩ ũngĩeherio. Ithe athuri acio tio mangĩmenya. Mwaronga na mwene ekire ũrĩa kuona kwagĩrĩire tondũ nĩwe ũraũrehire hau. Ta rĩu tũngĩgĩthiĩ kũũruta atĩa na tũtiũĩ gĩtũmi kĩa ũrehe. Okorwo nĩ harĩ igongona o rĩothe tũngĩka, twĩke igongona na nĩgetha tũtigithũkanie ũhoro wa wa mũtĩ na ũhoro wa kanitha. Rĩu kĩriga kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkweherio na nĩ kĩrĩkũ gĩgũtigwo? Etĩkia kanitha-inĩ ũyũ metereire na hĩkĩkĩ kũigua ũthuthuria wa kĩrĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kwenjerwo nĩ athuri a ũgĩkũyũ arĩa marĩ na ũmenyo wa ũndũire manyitanĩire na atongoria kanitha-inĩ ũyũ nĩguo kũrigicũra kĩriga kĩrĩa kĩmarigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩtuamba Rari nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.